Kwani amerudi kwa nini? Amerudi ndani. Anu atoa ile. Kuja, kwanza hata unatuka sio baba. Mami wangu ile muone Babo. Simama hapo. wapi? Zati, ndio. Tupatie hiyo mtoto tutafurahia. Aya. Eno kana eno. Eno kana eno. Eno. Sasa. Haya panga watoto, panga watoto. Bada uko na baba kwa tena. Toto nini bere? Akiduke tofaki. Ndio la menye. Vitu yake ndio hilo hiyo. Marole na. Nala huko. Mama kate. Akoro peleka na kwa msa. Sasa, yake. Nakereli. Eh? Nehera ina ilo. Ndio usimame hapa. Hebu kwanza salimia watu wote, salimia watu wote. Habari zenyu? Habari zenyu? Mnasalimiwa. Habari zenyu? Naitwa Shukuru Blessing na nimekaa. Umekaa. Sawa, tuwapatie njia kidogo hapo. Tuwape njia. Kaide muherere andu angai. Kaide muherere ni. Kile mtu afuata huko nyuma.
maundu magire wapi shangwe na vigelegele DJ
nĩ tondũ wa wega waku Ngai ona hinya waku kuona mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ no mũbango wabangirwo nawe ithe witũ nĩ ũkinyanĩirie nĩ twagũtĩa baba na twakwambararia rĩu igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩiga o guoko-inĩ gwaku baba nĩgetha Ngai arĩa marĩ muoyo tũgĩthiĩ kwambĩrĩria wĩtĩkĩre kwambararia hamwe na ithuĩ nĩ tondũ arĩa othe Mwathani gũtongoreirie gũtirĩ ona ũmwe ũhotaga Mwathani twĩna wĩtĩkio atĩ tũtikũhotwo tũgũtuĩka atoria Mwathani Jesu kĩũngana kĩa matu-inĩ arĩa othe mokĩte ithe witũ ona nĩ megũka nĩgetha manyitĩrĩre kĩheo kĩa mwana ũyũ Jehova Ngai ũromarathima no meke maũndũ mega Jesu kĩũngana kĩa matu-inĩ we nĩwonire arĩ wega mwana ũyũ wĩkĩre mũgambo thĩinĩ wake nĩgetha hunjagie kiugo gĩaku na njĩra ya rwĩmbo gĩtũme ithe witũ atuĩke wa gũtherema gĩtũme ithe witũ mũgambo rĩumaga thĩinĩ wake ũkinyĩre andũ aingĩ gĩũkĩrĩra gĩothe witũ gĩtuĩke kĩrathimo ũguo nĩguo twakũhoya na tondũ we Ngai mwega na mwĩhokeku kĩrĩa gĩothe ithe witũ Jehova tũkĩte nĩgetha tũmũsapoti nakĩo Mwathani kĩrogũtuĩka ũteithio kũrĩ mwana ũyũ mũtware kũnene baba ithe witũ aroiguĩkana aiguĩke kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya ona mabũrũri ma nanja na tondũ wĩ Ngai mwega kĩrĩa kĩrekĩrĩte thĩinĩ wake kĩgitagĩre kũrĩra mũndũ Saitani nĩgetha ithe witũ gĩtikanahũke tondũ we wĩ Ngai mwega wekwo taũguo ngũmũro gũcio gũcokerera naguo ũthamaki wothe mũru wa Saitani ũrĩa ũkiragia iheo ũrĩa ũtũmaga ithe witũ kĩrĩa gĩaku kĩgũthiĩ na mbere ũthamaki ũcio nĩtwaregana naguo na tũũkirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tondũ we wĩ Ngai mũnene ũguo nĩguo twahoya tũrĩ igona nĩũkũhingia rĩĩtwa-inĩ rĩa ithe Ngai na rĩa mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia na watu othe tuge amen amen igongona rĩrĩ rĩega na igongona nĩ rathime na igongona rĩrĩ na Ngai mũno na ũmũthĩ DJ ũmũthĩ DJ Kevitz aini aya othe marũgamĩte haha ona nĩgetha maikare thĩ ndenda wambe tondũ ũmoĩ twambe tũine ta nyĩmbo ithatũ ũguo rwa mbere rwa mũndũ gwĩtwo Pamis ũcoke ũtũkĩre ũrĩa wĩtagwo ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ by the way ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna makũmbĩ maingĩ mũno nĩ twabatara kũrũgamĩrio githĩ tiguo nĩgetha maũndũ magĩre